wasi nioi kariroi utoi wasi nioi kariroi no toi kuhoria nioi kufira na utathiaga aikaga no cia nyina na mwana ndaturagio ni kioni na ngoga ni undu horo cio ngakena muno yukunyita ugeni thini wa tabarira ya thingira wa muthamaki tucemanagia haha tukiaria tukirunga tugiferegenya tugithuthuria tukienjera uma na kihumo kero tuna gutigirira kuna twakuheretwo stari cia muhuto iri ni ndeto iria njikire mukonde ndeto iria tumathite twenjeire turueire na ndeto iria tui kuna ciina kinyi tugiciaria mbere ya ruriri ni undu horo cio rekwa ndiracenjia ndibangite gucenjia na ndingicenjia na kungikara atia ya mundu amenyire ritwa ni Mbukio na ngicoka ngimenya ritwa ti Mbukio ni undu horo cio njitagwo ngetika muthamaki togno kana titi demo share wa bari ya Kago na habari kameri mokurua thi nie ndi maina maria makuru maria mari ngotho mbere ituika na ndi githumba githakukia maitu witu gathiori kogo maitu na hunyo wake na gikuyu-ini tene ithumba itiari murimo wa ngoro ithumba ciari itonga mitang'ing'a itanga itingo itayaya thongongo mithendu ona kana mithende itura gitumino athenduke kindu na ngia igunike nyanete mbuthu ngona njegere hamwe na rukure ndimihwa na mbuya bari ya giceru gwito kwega ni mutomo gatundu ngahika ruiro nyambu kuhika kwa mundu rumene guthama kuria nditunyaga nduma kuria ndikiarameirio gicigi ngaheo munjariri munjauri na munjihuriri na ni undu wohoro cukacuka ngatambirio muthigi ni maina na mwangi ngetikirio guthikiriria na gutua cira uguo ni kuga ndi muthuri wa kiama kuma ngongu nginya karimatura na ni undu wohoro cuka ikena muno ngikunyita ugeni thini wa tabarira ya thingira wa muthamaki nigetha twarie turunge tuferegenye tuthuthurie na twenjere uma na kihumo kia ndeto na tondu ona wa muhakania kiragirio ni nyumagarite na ngakinya mwaki wa kuria Gatong'ora kuria twatindire Sunday twina thuri matiganite tutongoretio ni Chief Ndoiga sina Chief Ndoiga na chairman witu kana king'ara witu gwitwo wa Kionano mushera witu twatindire nake na thuri angi matiganite twatindire nao muthenya wa Sunday na horo cio wothe ni mwega naguo muthenya wa muthe twatinda mwaki wa kundu gwitagwo Kihingo kule mwena wa Limuru twatinda na thuri twatinda na Mwaura CEO wa kuma kule Mtwapa Mombasa na athuri angi twatinda nao amwaki ucio na Manduga ndatugo na ndakena ni maina na mwangi ndakena muno ni kumenya kiama no kirathi na mbere no turathi na mbere gutheremia unduire witu na gutigirira ntwarangira nginyo-ini cia maithe maitu koguo mundu wothe haria hothe ari athuri othe maina na mwangi haria hothe mari ndamugeithia cia thayo na ndamuria thaya thuri ani njoi ni mwacokia ani ndu uhoro cio ngaikena muno ni ndu uhoro cio tukire thiini wa thingira wa muthamaki mbere ya mangurio maya makuya thauti na ciiriru ndirona Dickens ndirona Ndegwa na ngona kairitu gya gwitwo Rukwaro na ngakena muno nyundu wohoro ucio no kanagenaga muno matu-ini makwa no wega tondu ndakiugire njathagwo nituo niria ndayuka guku mitambo-ini nyundu wohoro ucio twakingira kuria Gatong'ora tucemania na thuri kuria Gatong'ora twina mungari twina muithiegeni na ndiramenya mwena uria ungi athuri othe Gatong'ora matongoretio ni mugaciko wa bari ya Kino ugwitwo Maten kana Makomi king'ara wa Makomi ndamana nyitireire mwaro wega muno mwena uria ungi na thuri arengi othe haria hothe mari no kiambereria ngwaci nyingi twambe manyite ugeni metamburukie tucoka kwaruka ndereti ya muthenya wa muthi tukiurania itemi ria muthuri ni ririko fata wa mundurume gukorwo oi nginyo ciake niguo uriku no ndirikana tathiaga aina cia nyina no cio cio mwago thuri githayo guguguko githayo muno cha ari ngatho muno mundu gwitwo muithiegeni twatinda nawe no twagituguo muno kuria Limuru no twere twambe tuweka mweke gaka cha mungari nigetha ung'ethere mang'urio maya nigetha witamburukie twambe tukumenye na ndireciria yaku nino nigetha witamburukie tukumenye tucoka kwaruka ndereti itu ya muthenya wa muthi na muririkane twi imwe kwa imwe thini wa Facebook kugerera Wega TV KE na kugerera kindu gigwitwo Muthamaki togno TT mushara wito odongo thini wa Twitter Wega TV twi imwe kwa imwe uguo no wega no ujurie kiuria kugerera namba yakwa ya thimu namba yakwa kiumbe ino imo moko-ini makwa kaidi-ini gaka ni 0777 145 161 0777 145 161 Facebook data Muthamaki togno TT mushara wito ndugitamburukie kuyoka niko ngethera he mundu gwitwo Dickens nigetha ugeithanie na ni thayo nyumba itu thayo nyumba ya Gikuyu na Mobi thayo Gikuyu gitu na nie njitagwo Ngetika igoto wa Muthama na ndi mungari wa bari ya Ithirori muthuri wa rika ria Maina muciare ni Mwangi na ni thayo ndi muthuri wa kiama kuma kuria Ruiru mwaki wa Gatong'ora ni thayo
Haure hega muno ngwenda tucoka tungethere mundu gwitwo Muithiegeni atukingathagira Muithiegeni nyina ba utengera Facebook na ihenya nigetha ndore thini wa Wega TV KE ni shwere kwirathie na mbere nigetha share video iyo ikinyire andu ingi na ogwo no gwo ndeka na thini wa Facebook ndacemania na John wa Kiriaini kije Kiriaini mathio ya mitambo-ini wa Mbogo waku mwaka njira ndikuo muno athuri acio agatongora ni marangire biu miri size na kanjira mitambo-ini muno makiria na andu angi matiganite ta Naomi Mwangi na Dote wa Soni Nyandongo kuria Mathare na ngoiga irukamano uhoro cio ni mwega tugeithie Muithiegeni twire witagwo atia na ni ugikinyire guku na ni thayo nyumba ya muro uyu nake etikaga Thuo wa Mwangi akiri Muithiegeni wa bare ya gutu hamari kamere ma wathani akiri Maina Muciare ni Mwangi muthuri wa kiama kuma kuria riko ria Gatongora muthuri wenjagira kirira na gukindira unduire witu na ni ndakena ni kuigua hena umwe witu wa kuma kuria Mathare akirangira ngwihoka no tukimenyana na tukigie na ndereti njega ni thayo na hau ni hega na nyundu uhoro cio muthenya wa muthi ni thia na mbere ngiciaga videos nigetha andu athuri kuria guothe makorwo makinyita tabarira ici na tukithiaga na mbere na uhoro cio wa gucia thini wa groups ndio tambe tumenye itemiria mundurume ni ririku thini wa mucie na thini wa society na mundurume gutuika mundurume kunari fata ucio ni uriku kwina fata mundurume kwimenya kwina fata mundurume kunyitanira na arume aria angi kwina fata mundurume kuingira kiama fata wa mundurume gukorwo yuiri na gukorwo mundurume kinyi mundurume kiye niki ani thayo ngwiciria Mbogo ni amba kungethera kuma he muthuri wa kine wakwa wari karia Maina na Mbogo ni njarie muno tombe tumiyukie ehana ta kiuria hihi mundurume nowe muthuri wa kiama na mundurume ne wa marungo maigana na mundurume akorwo atariite atia na utiganu wa mundurume na muthuri mundurume geciria na gitua cira ucio tondeke mwitikirie gutua cira ni Mwangi na Maina ati mundurume ni muthuri general kana muthuri wi haria waragani-ini no muthuri wa kiama ni muthuri wena ikiro ciake na marungo make mena ukinyaniru na mena uigiririki koguo muthuri uyu gwitwo kana mundu gwitwo mundurume eri niguo akorwo e mundurume kunari atanakinya haria ha magongona ari kana niguo kinyia ha magongona ari aciaragwo ekana ga kahii aciarwo ekana ga kahii niokaga okirite na marungo nginya gagituika kihii kia hira na o gatagate wa marungo maya gukireo na magongona ma Mugikuyu maria tutangihota gwiteterithia mothe king'ang'a-ini tondu makireo na runye rwamo agagiuka agituika ni atuika mwanake arikia gutuika mwanake ni agicokaga agikirumirithio ni ithe na magongona na mitaratara iria yagireire ni agwikora mundurume ucio e muthuri wa kiama wa kiambi kiogotho agituika ni akigurana agithio uguo na matina tuike ni etanahirwo ni arathimwo no riri ni akigia ciana ciake agithio uguo akurite na marungo nginya haria matura nguru no thini wa marungo mauri mundurume uyu kana mwana uyu wa kahiri ena wigiririki wake tungihũthĩra kiugo gĩa kĩgenu ena responsibilities ciake cia kũramata na kũgongonera mũciĩ wake ndikiũĩ kana Mbogo ĩyo nĩ yagĩkorwo yakindĩrĩka wega mũngarĩ witũ Mbogo nĩ njega na no tũrie kana mũngarĩ he kĩndũ angĩongerera thĩinĩ wa Mbogo ĩyo na nĩ thayo ni he bata thayo nyumba he bata mũno muthuri Mugikuyu kana mundurume Mugikuyu atuike muthuri tondu mundurume ngwiciria ona kĩng'enyo kĩu ni sex ya between female na male no muthuri niwe uria uramataga na niwe uroraga indo ciake ona niwe waragia na Ngai thiini wa mutugo witu wa Ugikuyu ngwiciria ni tuguthi na mbere o tukibabanuaga Mbogo iyo tugithi na mbere na kwenjera Mbogo ino ya mundurume kire hena point kana he andu hakinyaga thiini wa muturire mundurume hihi urite njira akagia kamweke ga gwi correct na kingeno kana giitherero itago correction point akamenya ni orire njira akamenya ndari nginyo-ini cia mwene nyaga akamenya muciĩ wake ni urite
rĩngĩ nĩ atahirwo nĩ maũndũ mana, kwĩna maũndũ maingĩ mũno matahaga andũ, mamwe mamo nĩ kĩndũ ta njohi ici ciranyuo, kĩndũ ta thigara, kĩndũ ta raha, kĩndũ cia gũtengerania, kĩndũ ta gũtengerania na nyondo rũĩ tũraciguire ta ithambio na ihakwo maguta mũndũ ũgwĩtwo HM aindire akiuga atĩ arĩrĩire Nyĩrĩ agĩte nyondo nũngarũ rĩu agakora rĩngĩ nĩ atahirwo nĩ maũndũ marĩa mekuo. Mũthuri ũyũ ena mwĩhoko wa kũgarũrĩra nginyo ciake na acoke makinya-inĩ marĩa Mwene Nyaga angĩenda agerere, kana tondũ nĩ orire tũmũikĩrie moko tũthondeke rĩu mwana wa kahĩĩ kume mũnini tũtigane na ũrĩa worire, na nĩ thayũ mũithie geni. Nĩ thayũ kĩũria kĩega kĩna ũrikĩru mũingĩ na ũngai mũingĩ. Hihi rĩ twĩyũrie ĩno tũramĩta turning point, kana haha mũthuri ũyũ arĩkia kwĩmenya rĩ, hihi nĩ kĩĩ gĩkĩ kĩa mũnyitũkia, kana nĩ marĩkũ onanĩte namo maya mamũririkania kana mamũhingũra maitho? Nao nĩ kuga ta atĩ Ngai witũ wa Ũgĩkũyũ, na nĩ tugaga Ũgĩkũyũ kana ũndũire nĩ ũngai, tũkorwo twĩna ũngai thĩinĩ witũ, na Ngai witũ ndarĩ atũrekereria. Nĩ ũgũthiĩ nĩ ũkũrũra kũrĩa guothe ũkũrũra, nĩ ũgwĩkwo marĩa mangĩ mothe ũgwĩkwo, no ihinda rĩaku rĩanakinya rĩa kũhingũka ritho rĩ, nĩ ũgũcoka wĩmenye. Na haha wemenya rĩ, ũhambagĩrĩria ikinya rĩa mbere ha, tondũ ũcokaga na mũciĩ, na kwĩragwo na kĩgenu atĩ ona ũngĩkora marĩa manekĩka na gũkũ thutha waku matirĩ na bata, tondũ rũciũ rwaku nĩ gathirange, ti rũhutie, your future is still a virgin. Koguo kĩrĩa kĩorĩire na gũgũtigana na haha wambĩrĩria na nĩ wacoka na mũciĩ nĩ wamenya atĩrĩrĩ, niĩ rĩ ndiarĩ mũhakanĩrĩre, niĩ rĩ ndiarutĩirwo ngũima ya kĩama, niĩ rĩ ndaruire ona nona, niĩ rĩ ndiahoirwo wĩihwa. Nĩwona ngotoko ici ciothe ciĩna gũkũ thutha waku, ũgakĩhanda na ũgakĩiga ta mũthuri wĩna wĩigĩrĩrĩku, na ũkambĩrĩria rũgendo rwaku ha na ikinya rĩmwe, na kwĩragwo rũgendo rwa mairo 2000 rwambagĩrĩria na ikinya rĩrĩ rĩmwe. Koguo wambĩrĩire rũgendo rũu rwa kwĩmenya, ũgũthiĩ ũtangatange na kĩrĩra na ũndũire, ũrũgame, na no gũkurumwo hau gatagatĩ, nĩ ũkũrumwo na nĩ ũkũnyũrũrio nginya, tondũ ti othe mendete kĩrĩra na ũndũire. Nĩ kũrĩ arĩa mendete kwĩhithania na kũrĩa kiugo gĩkĩ kĩrahũthĩka soft life, atĩ ũtũũro ũrendwo ũrĩa mũhoreru, ũtarĩ na kĩ, ũtarĩ na ithũngũtha na marĩa twĩtaga waves. Koguo nĩ ũgũka ũkĩte o kahora, na finally nĩ ũgũkinya ũngĩkorwo nĩ wĩhokete Mwene Nyaga na wĩ mũthuri mũthingu, tondũ haha naho ũthingu no mũhaka ũkorwo wĩ central point of view, wĩige na wĩyarĩre na wĩigĩrĩrĩki waku ta mũthuri. Hena magongona magwaku, hena aciari aku, wĩna athoni aku, wĩna arĩa magũitaga tũcũcũ, kana kwĩna arĩa magĩkũhoya wĩihwa, ũgakĩmenya onokorwo endwo akĩhoire rĩ, nao mangĩgoka ũkamanyita atĩa. Koguo it's a collection of issues, nĩ nyũmba yothe ũrakua, nawe tondũ nĩ mwambi wa igongona rĩa wa kĩondo gĩkĩ, ũmenye nĩ ũkorwo wĩna nditi mũno, tondũ no ũkore nyũmba yanyu rĩ nĩ yacereirwo kana nĩ yatukĩrĩirwo nĩ ũgĩ ũyũ. Koguo mũthuri ũcio nĩ agũka arangĩire o kahora, nake Mwene Nyaga tondũ ndarĩ atũrekereria, na nĩ kwarathitwo na gũkĩrwo nĩ Chege wake biũ atĩ ciana nĩcio cigacokia maithe ma ũthamaki-inĩ. Ũgagĩkora kwanyu we nĩwe kĩhĩĩ kĩu kĩna kĩoneki kĩu gĩa gũcokia nyũmba yanyu ũthamaki-inĩ. Koguo all is not lost. Na ati arĩa tweragwo tene nĩ nyakerũ atĩ light is at the end of the tunnel. Kĩmũrĩ wĩ nakĩo, rĩtwa rĩrĩ wetĩtwo rĩa ngara naguo rĩ, nĩkĩo kĩmũrĩ gĩaku, maũthĩ make na macumo make, we nĩwe wĩna, we nĩwe ũramũrĩkĩra nyũmba yanyu njĩra, we nĩwe ũramĩtemera njĩra. O ta ũrĩa kwĩragwo atĩ mũthuri wĩna kahĩĩ ndahũragwo nĩkĩ, rĩu koguo tũkũgera o njĩra ĩrĩkũ, o ĩyo tũthiĩte tũkinyũkĩtie nginya ũtigĩrĩre nyũmba yanyu nĩ yarũgama na yehanda. Nĩ thayũ mũno mũngarĩ cha gĩũka kũrĩ we, na mũno mũno ona nginya mĩtambo-inĩ wandĩkĩtwo chat, ũguo nĩguo kĩũĩkaine, na nĩ wega tũhũthĩre rĩtwa rĩu, tondũ rĩu nĩrĩo rĩendagia, rĩo brand name yaku, na ũhoro ũcio wothe nĩ mwega. Athuri arĩa matuĩkaga don't care rĩ mũtũrĩre-inĩ rĩ, na magatuĩka gũtirĩ ũndũ ũramamakia rĩ, atĩ ona no anyue nginya gũkĩe rĩ, na mwacemania barabara na warekanie nginya kiugo o gĩothe atekũmaka rĩ, mũthuri ũcio tũngĩmũteithia atĩa? Athuri acio wa mbere nĩ kũmahe hinya na kũmera atĩrĩrĩ, atĩ njĩra nĩ yorire na nĩ yethetwo,
Mũndũ ndakae kũigua hinya gucokerera makinya-inĩ ma maithe maitũ. Niguo Maithe maitũ nĩ mateire ikinya hĩndĩ ĩrĩa macerirwo nĩ mũthũngũ na rũrĩrĩ rwitũ rũkĩhana ta rogoma. No tondũ he athuri maheirwo kĩoneki kĩu nĩ Ngai na magĩcokia rũĩ mũkaro-rĩ, mũndũ ndagakorwo ona rĩmwe desperate atĩ ndagacoka mũkaro, tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩragia andũ acio ũrauga maratuĩka irresponsible kana matarĩ na kĩoneki nĩ ũndũ mareciria nĩ morire, na mageciria mũndũ areciria ũhoro wa baba wao guka wao akona acio nĩ morire, akariganĩrwo atĩ he athuri angĩ Agĩkũyũ macoketie rũĩ mũkaro. Koguo mũndũ egũbatara amathe ambe emenye, na mũno mũno kwĩmenya mũndũ eragwo ambe amenye Ngai wake. Ũngĩũria Ngai waku nĩkĩĩ kĩratũma ndigeke ta ng'ania, nĩ ũgũka kũmenya na nĩ ũkũhithũrĩrio kũmenya atĩ niĩ he handũ ikinya rĩorire, na tondũ hena njĩra ya kwĩcokia mũkaro-rĩ, wĩ karibu sana, tondũ kwĩna athuri aingĩ, kwĩna njĩra nyingĩ cia kũmenya ũrĩa rũĩ rũgũcoka mũkaro. Tũgĩthiĩ hau no nyende gũthomera ndũmĩrĩri, na nĩndĩrariganĩrwo nĩ mũndũ wĩtagwo Mwangi Edward na makũmi wa mũgaci kwa mbarĩ yake no wakinĩ wakwa, akandirikania atĩ tũririkane Kamande wa Mũri na nĩ mwĩthaga witũ kuma kũrĩa Gatong'ora agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani, na Mwene Nyaga mũhutie na guoko gwatha nĩgetha hau hatutuyĩte mwĩrĩ wake wagĩre, tondũ mwĩrĩ nĩ ndungata ya kĩama no rathiĩ na mbere na kĩama. Ngwenda gũkũria atĩrĩrĩ Bũngari, tũgĩcoka gũcokeria Mũithiageni, na nĩ ndĩrona ngĩrwo nĩ andũ aingĩ mũno ta mũthuri wĩtagwo Karuma, twacemanĩtie kũndũ gwĩtagwo Stepin aranjĩre mĩtambo-inĩ, mũndũ wĩtagwo Mũregi wa Werũ aranjĩre mĩtambo-inĩ, na nĩ ngatho mũno Mũregi wa Werũ nĩ ũndũ wa Mũregi Mũithĩra Mũrathi Mũithĩra nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ mĩtambo-inĩ, na andũ angĩ aingĩ mũno me mĩtambo-inĩ, na ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo me mĩtambo-inĩ, nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na ngeyũria atĩrĩrĩ, gũcoka mbara nginyo nĩ ũgũnjemanagia na athuri mena rũhĩa na gĩtĩ marĩa rĩu kũrĩ gũcokia kĩrĩra aca kũrĩ ti gũcokia kĩrĩra. Mũthuri nĩ ekwenda arore ũrĩa mĩtaratara yathiaga nĩguo kuma o kahĩ nĩguo gagakinya ona nginya gũtuĩka matura ngũru. Nĩ gũgĩgĩte nĩ ũndũ wa njatũkano ĩno yokire ya mũgeni ũyũ wacerire, nĩ njĩra nĩ yorire na rĩu ĩracokio na njĩra nyingĩ mũno. Koguo mũthuri nĩ egũbatara gũthiĩ he athuri arĩa mekinyĩire, na twĩna mĩhano mĩingĩ ya mĩaki ĩrĩa athuri magĩkinyĩire, na no nyende Mũithiageni witũ aimbaimbie mbũgũ ĩyo na kũtũhe mĩtaratara ya kuma kahĩ magongona tu ma mũthuri Mũgĩkũyũ, ona ndagakinyie kũrĩa rũgongo mũno marĩa me rika-inĩ rĩrĩ tũrĩ rika rĩrĩ ambĩrĩirie o Kabonye kahĩ gakenge athiĩte ũguo. Reke atũtambĩrie Mũithiageni witũ ndũgĩtũtambĩrie mbũgũ ĩyo, ũtwĩre atĩrĩrĩ magongona macio ma mũndũrũme ũcoke tuge atĩrĩrĩ, gũcokia kĩrĩra nĩ kũnyua njohi ici ciranyuo, tondũ mũndũ athiĩ gũcokia kĩrĩra-inĩ ta niĩ na andũ arĩa angĩ nĩ tũbrandĩtwo, nĩ tũhetwo marĩtwa, tũkambia gwĩtwo Mũngĩkĩ, tũkambia gwĩtwo Gwatandai, tũkambia gwĩtwo Hoteva, maratwĩta kĩrĩa gĩothe marenda. Na nĩũĩ ona mũthũngũ atanoka nĩ tuoĩ gũthaitha Mwene Nyaga, nĩ tuoĩ gwĩtana, na nĩ tuoĩ gũthaitha Mwene Nyaga na gwĩtana na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩũĩ ona tũkagĩra nginya kenda nĩ ũndũ wa mathaithana tũgĩkaĩra Mwene Nyaga. Gũcokia ũndũire nĩ mĩtugo ĩyo, na tũgũcokeria kũ angĩkorwo Mũmathai na njora yake na cuka wake na thimbo yake athiaga nginya supermarket na nginya bengi na gũtirĩ mũndũ ũngĩmũria, nowe ũngĩhĩtia wonwo tu na Mũmathai agakunya nginya mbaki na gũtirĩ na problem, we ũngĩonwo nayo tu Mũngĩkĩ, Gwatandai, Kagica, Kamonye marĩa mangĩ, tũgũcokeria ũndũire kũ tũkĩbrandagwo marĩtwa maya mothe? Na nĩ thayũ mũcera witũ. Kĩũria kĩega na kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ arĩa makĩrĩ ho mbere itũ atĩ mũtĩ ũtarĩ matunda kana ũtarĩ maciaro rĩ ndũikagĩrio kĩ? Mahiga nĩ ihĩ barabara. Ndũikagĩrio mahiga nĩ ihĩ barabara. Ta wĩyũrie Mũgĩkũyũ arorwo na ritho rĩrĩ oneka ũyũ angĩrekererio na marĩa enamo nĩ tũkuona ũru. Ehetwo Mũgĩkũyũ nĩkĩ? Nĩ ũgĩ ũyũ enaguo gũkĩra ũrĩa na ũyũ. Koguo menye mbara itũ
nĩ gũthugundwo ya thugundirwo gwathire gũkĩambwo gĩcege na ndundu nginya kũrĩa bũrũri wa kũrĩa kwa Wangũ wa Makeri na gũgĩtũma no thigani gũkũ gũkĩũranio kĩũria atĩ andũ arĩa wakora kũrĩa rĩ matariĩ atĩa njũgĩte television tondũ ũkĩrĩ warie mũnene mũno no he anja yacokire gũgĩtuĩka andũ arĩa ũndũ ũrĩa menaguo mũritũ mũno marĩa mangĩtweheretie nĩ ũngai koguo njĩra ya mbere ya gũtũnina kana ya kũmanina ya kũmahotomia abai mũrwe na ũngai wao tondũ ũma wĩho na wĩira wĩho ona ũmũthĩ ũmagongona maneko ma Ũgĩkũyũ na meko instantly kana thutha wa ndukũ ithatũ ũrĩa tũkorwo tũkĩmenya kĩgongona kana ndukũ mũgwanja nĩ gũkorwo gũkĩonekana change koguo menye kĩrĩa kĩambire gũtangetwo nĩ ũngai witũ na ũngai ũyũ wagĩrirwo ha ũndũ wa mbere maguka maitũ na no ngarana citũ ithuĩ tũikarĩte haha tondũ taniĩ ndĩkĩrĩ thuo wa Mwangi na ngarana wakwa nĩ Mũnjirũ wa mbarĩ ya Kĩhararĩ na nĩ tũkĩwĩra ũrĩa Anjirũ marĩ naguo thĩinĩ wa rũrĩrĩ atĩ hatirĩ nginya igongona rĩngĩ tabanio hatarĩ na Mũnjirũ rĩ nĩ wakĩona mbarĩ iria makĩambĩkĩirwo rĩu tũkĩte na mũtaratara ũcio ũmenye mbarĩ ĩno yambire gũcokio na mũciĩ atĩ mũthuri wothe wĩna thingira nĩ igoti rĩa thingira rĩokĩire ambe agũthwo igoti rĩa gũthwo mathingira rĩ mũthuri githĩ tiahobanĩrio na mũtumia nyũmba nyũmba kũrĩa rĩ kwĩna arĩ ake akora mũtumia atari ũrĩa atariĩ matukũ marĩa make makĩragwo ũreciria nĩ hagũkorwo hena thayũ tũgĩthiĩ gũthaithana rĩ ona arĩa makoragwo kũ kana kũrĩ ona kĩrĩkanĩro gĩkĩ gĩthomagwo kĩragwo atĩrĩrĩ cleanliness is next to godliness atĩ ũtheru nĩ koragwo riganĩtie na ũngai na rĩu no akĩhobanĩrio harĩa na matukũ marĩa makĩrwo ti motheru na marĩa mangĩ ũgĩkora no akĩherera mũkanguo nĩ agĩtariĩ ũkiuga nĩ gũthiũrũrũka mũthenya wa gatatũ wiki ĩno ĩngĩ na ke mwarigwo nĩ anyitĩkire na mũrĩa rĩ o nyũmba ĩno mũthuri agagĩthera rĩ agagĩthera agagĩkorwo hagĩa igeca rĩnene mũno rĩ ũtheru wa mũthuri na gũthiĩ kũrũgama mbere ya mwene nyaga kũmũthaitha na kũrongoreria marĩa magĩrĩire ma mũciĩ ĩyo rĩu rĩarĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũnina Mũgĩkũyũ na ũndũire wake na ũngai wake tũkĩhe kĩũria gĩkĩ tũingĩre thĩinĩ gatagatĩ harĩa woria atĩ hihi ũthiĩ na gĩtĩ na njũng'wa na rũhĩa kũrĩa ũgĩthiagwo nĩ athuri kana nĩguo ũcokia rũĩ mũkaro aca no twambe tũmenye atĩrĩrĩ Mũgĩkũyũ rĩ nyũmba yake rĩ na nĩ ngwenda kũheana nĩ nyendaga gwĩka kĩndũ gĩtagwo comparative religion kana culture thĩinĩ wa Mũithĩramu rĩ Mũithĩramu nĩ akoragwo na 5 pillars of faith nĩ tuonaga nĩ mehingaga nĩ makoragwo na zakat nĩ makoragwo na hijra gũthiĩ kũrĩa ngomi ciao cikoragwo na maũndũ marĩa mangĩ thĩinĩ wa wĩtĩkio wao nĩ marĩ itugĩ ithano ngũciĩta itugĩ na Gĩkũyũ iria ikoragwo cinyitĩrĩire wĩtĩkio wao atĩ mũhingo nĩ wama na nginya Mũithĩramu ahinga akiuga nĩ kũhingũra okora nginya Mũgĩkũyũ rĩo twaĩ kũhinga nĩ gwĩka atĩa kũhinga kũrĩa kwanja tondũ ithuĩ tũtiakĩhingaga kũrĩa okora nginya Mũgĩkũyũ tũtirathiĩ wĩra tũkũhinganĩra na Ithĩramu na tũtirĩ nginya wĩtĩkio ũcio tũgwĩka ũrĩa maragĩka tũikare mĩciĩ tuhane ta ithuĩ twatwĩkire kĩ na Ithĩramu rĩu kĩu nĩ gĩtugĩ kĩa mbere nĩ makorwo na hijra rĩ nĩ kũrĩa mathiaga gũcerera atĩ kĩhumo kĩao kĩa wĩtĩkio na igua magĩthiĩ Saudi Arabia haya ĩtagwo Mecca thĩinĩ wa Saudi Arabia magĩthiĩ gũkĩthiũrũrũka kĩgongona kĩrĩa mathiũrũrũkaga makĩgũra caitani ũcio makiugaga na mahiga na maũndũ marĩa mangĩ nona rĩu no igongona rĩngĩ rĩao haya nĩ marĩ igongona rĩngĩ metaga rĩa zakat nĩ kũhotha atĩ thĩinĩ wa kĩmera kĩgima gĩtarĩ kĩa Mũgĩkũyũ gĩa kalenda ya mĩeri 12 rĩ thutha wa mwaka no agĩrĩirwo kũruta 2.5% ya your annual earning ĩtakĩ ta mũhothi kũrĩa thĩinĩ na nĩ hokeku kwĩ Ngai wao no ũcio nĩ ũndũ wa ma ndanaikarania nao twanacogoirana nao twanerana koguo nĩ ndĩkĩrĩ na ũira ũcio na kĩrĩa kĩarutwo harĩ ona kũrĩa ũraneana ona ndwendaga kũmenya no wĩkuo ona ithia igatigwo mũrango-inĩ mwene nyũmba agokĩra agakora nĩ atanahĩ ithuĩ Gĩkũyũ tũkĩruta rĩ tũthiaga nginya na selfie tũkehũra ũguo atĩ nĩ kũhotha tũrahotha tũgĩteithagia nĩgetha trendi ciĩko cia tha ciugo cia ma na
hena igiri na cirakiura no hatikire na thina no we no uratuma mbugo yakwa yurure riu tucoke hae Mugikuyu ithuĩ na ithuĩ itugi citu cia unduire itari atia ni twari na itugi kimwe kinene muno kia ugurani ugurani witu haria worire umenye niho bara nyingi ciumaga tumahe ugurani ri tondu tucokaga ne kwaguranwo mwanake waguranirwo ni ithe ri tondu mutumia wa mbere waguranagirwo ni thoguo ugoka githia andu akiguranirwo ndu akigia mucie waku magongona magwaku na mwatia ona utanaguranirwo ri na warua igongona ringi ria bata muno he Mugikuyu warikia kurua ri waingira itiri no ingira itiri waruma thano na themithio ni ciagika atia ciatemwo no woka no wagia na gwaku na endo amba kigongona kia gwaku ciana ciaku nacio atia nyukwa ndaguritwo we nawe ri mwari wene ri ni wa ngombo nawe no wagia ciaku nacio ciaku ri thie tugitwo guka haguikara atia thire na thire waikora kungi ni gwekitwo maria mekagwo ciagararu nacio cigeka atia igakigia ndaka bako gutinia kama tutengera matukaini tukaba gutengera matukaini ndagika nini nitugocoka tucoke thutha wa ndagika stari coho kogo ndukae kuhutia mitambo tondu turacoka thutha kainde gatari coho no na njira ya mwanya muno ndamenyithio ni principal wa kuria Rucho Girls nikuo kairitu gakwa karigetagwo Thayo nikuo karathomera nderwo mekirite wega TV ndu wa guthoma unduire ni wega muno kuria Rucho Girls mwena wa kuria Kandara ni ngatho muno ona hena kama indo takagige kuria Muthiga Girls mwena wa Gatundu ni ngatho muno ndu wa gukoma mitambo-ini na ndiro na andu ingi matiganite muno nginya wakiri wakwa mitambo-ini wakiri wakwa etagwo Bwana Kahea mitambo-ini na ni ngatho muno Bwana Kahea Irongo wa Kirere twathira nake Irongo wa Kirere wakoya mwaki wa kahawe cia rajuria kumbe ulikuwa na suti kwa gari juu tukiwa chama huko na suti kama wewe utajua hii town wewe ngatho muno Irongo wa Kirere na ni ngatho muno ndu wa rukwaro kujira tabetu ikirie na hena badi wakwa wetagwo niguririkana badi yakwa etagwo atia aranjira mitambo-ini na andu angi aingi muno me mitambo-ini ni ngumutambura tugicokereria kandi muhutia na ihenya he my colleague ukoragwo guku wetagwo PM baria wa Mera mitambo-ini ni ngatho muno PM Mwangi wa Munyui Pastor Ben Buela Elijah Mwangi ekuria Karangatha James Mondio Peter Ngure Kajira happy for you bro Kihara Neri ni ngatho muno ngeithaniria kuria maju ndu gwitwo John G Mwangi Thayo rurire gaithia cha muthamaki Marie Patrick Kajira karibu sana athuri following to the end Peter Kariuki muthoni wa Kamau na Agnes Thiga Mugacau Farm na Gitonga Kiviso Jama Muboi Francis Godi Kafue Busi wa Kia Mutugo Gladys Jess na ange aingi muno mitambo-ini ta Pato Maisa kaja getheria muthuri ucio muno uri kuri una ni ri uri kwa kumba haya mucera wa Muirongo akajira nayo uri mucera Karuru wa Ngigi kuma mwaki wa Kimucu ni ngatho muno mwaki wa Kimucu nyara takwa muno ngeithia king'ara wanyu ni murata wakwa muno hindi twatindanitie tugika maundu matiganite nyu horoco tukaba guikirio hanini tondu ona thathio nayo wa maguta twamba guikirio tugicoka tuthina mbere kumenya itemi ya mundurume ni ririku na tungimukorektera kuria orire na we utari mundurume ri no mundurume gwaku ni turacoka thutha kaida gatari coho tutangira matukaini gwito kununge gitunguru tugicoka twina ndeto Kodorita